Kaunti ya Laikipia nimwe ya icigo iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu nene ĩrĩa ĩhĩrĩirie icigo itiganĩte cia bũrũri hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri mahinda kwa mahinda matũũra-inĩ ngũrani, ona gũtuĩka ũtongoria wa gĩcigo kĩu meranĩire kũrutithania wĩra nĩguo kũmatha kĩhonia kĩamo. Na tondũ gũtirĩ mũndũ wa national government na county government na nginya haro iria cianakorwo kuo cia gatagatĩ ga thirikari icio cierĩ, ithuĩ andũ a Laikipia tuĩte itua rĩmwe tũkũrutithania wĩra hamwe na nĩgetha tũhote gũkinyanĩria na maendeleo kwa wananchi. Ni mwanzo mpya na ni mwanzo wa safari, tuende pamoja na wananchi wakijua tuko tayari kuwafanyia kazi. Gavana Joshua Irũngũ na komishina wa Laikipia Joseph Kanyire maugĩte kamĩtĩ ya hamwe nĩ thugundĩtwo gũthũrima mathĩna wa ng'aragu ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo kĩu na kwendekithia mabataro ma ũrĩa andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩire mabatiĩ kũrũmbũiyo. Tukaweka mikakati ambapo kila msaada ambao tutaupata na kusambaza kupitia kamati za chakula. Kwa county kuna kile kiwango daraja inaitwa county steering group, sub county kuna kamati hiyo, na nigetha twathondeka structure nigetha ũrĩa irio ciũkaga igatuĩka nĩ irorĩra handũ nĩ twahinga mĩrango ĩrĩa yothe cingĩũrĩra nĩ tondũ twambĩrĩrie twĩna kamĩtĩ ya kuma county ĩrĩa niĩ na my brother county commissioner turakorwo nĩ ithuĩ turashare mĩcemanio ĩyo. Tungependa tuwe na washikadau wengine wote, hata wale viongozi ambao wa jamii ambao hawakuweza labda kwa njia moja ama nyingine kuweza kushinda zile nyadhifa za uongozi pia wahusishwe katika ile komiti. Oho makiaria na andĩki a mohoro keheri-inĩ ka mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maabitha kuma ministry ya ũgitĩri hamwe na maabitha matiganĩte kuma thirikari ya kaunti ya Laikipia taũni-inĩ ya Rumuruti, atongoria aya maugĩte ũnyitanĩri ũyũ ũrongoreirio gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Na kuona kũrĩ na icigo imwe wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia wehĩrĩirie, maugĩte thirikari ndĩkwĩgucia kũhĩtana na arĩa marakuruhanio na mĩtugo ĩyo na kũũria macibũ na nini yao gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na thĩna ũyũ. Na no tuoya aikari a matũũra maitũ ũngĩona ciana citũ kũrĩ andũ arĩa maramahe drugs ona arĩa marendia bangi, nĩ tondũ ithuĩ no tũremwo gũkorwo tũkĩhota gũkinyĩra nginya harĩa mũngĩmona nĩ wega tũngĩmenyithio. Na tunahimiza wananchi mahali popote hizi dawa zinauzwa, madawa na uraibu wa aina yoyote ile, waweze kujulisha chief wao, waweze kujulisha ACC wao, waweze kujulisha na OCS, ndio hapo mahali hiyo shida iweze kutatuliwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.